Ĩricabagwo ya emergencies. Gira Nyotha nĩtũiyĩre gaka. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ nĩ nake Nyotha nĩ arĩ makari matungu. Tukiurio, "Nyinyi nani wewe?" Tukimwambia, "Sisi tuko kwa msafara wa mheshimiwa." Etwa atĩa mũnene ũyũ wa KEMSA? Nyakera. Yes. Ati wala PS Nyakera. Ndio, piteni basi. Tukiwa Nyakera ndo mgani huyo? Wacha waende, tutakifujo sisi. No, very no ikara, we had a genuine rush. Ona ithuĩ tũrĩ tweka ũguo, tũrĩ ona mũrata wakwa hau bere-inĩ. Wega nĩ atĩ we nĩ akĩrĩ TX. Gavana wakwa ũrĩa wĩtagwo Achani rĩ, agĩũka. Ndagũkĩhingũrĩrwo. Nĩguo. Tukamfuata na tukawakisha mataa na tuko na TX na chesi yake ilikuwa Subaru. Kasonge. Sasa kufika pale kwa Mugiko, tukasema tuko nyuma ya mheshimiwa gavana. Kwenye msafara jamani. Pita, pita, pita. Piteni haraka haraka. And you know the ferry, I came to learn a very interesting thing. Ferry nĩ harĩa Mũmbathari. Ngari ya maguta rĩ, ĩkuagwo ĩyoika ng'a. Ya maguta. Rori ya maguta, ferry ĩyo yothe ĩkuaga ĩyoika ng'a. No kũingĩrie ngari ingĩ cia maguta, but they cannot carry ngari ya maguta na ngari ingĩ. Rĩu hagĩkorwo na rori ya maguta ferry yoka is the only vehicle that will board ĩnyoika ng'a. Nĩ ũndũ wa safety. Yes, I think it's a safety protocol. He handũ tũigue nĩ twaritũhĩrwo kidogo tondũ gathirithiri ka maguta kaingĩ kaingĩrĩte ferry ng'ima gegoika rĩ, na ndereba ũcio nĩ ahana e very excited. Ai, aingia peke yake hii. Kiro, hapana, gari ya mafuta ingia peke yake, msubiri wengine, feri nyingine yaja. Hii sasa protocol ya security sema hivyo, kama gari la mafuta lina mafuta lana peke yake. Kiro gathirithiri yareka moko ambataga KAB. Au nake ndangĩeterera. Na nĩ maguta ma tawa. No the ferry ĩkuaga ngari ya maguta ĩno Iki. And I think if they are like two, cikamba kũingĩ. Kũingĩra. Yes. Ĩthiaga ĩnyoikanga. Oniari. Na no menye no mũthi na mũndũ ferry-inĩ, mwambe mũranwo, tondũ ngari yaingĩra rĩ, ndereba no ũtigagwo thĩinĩ. Andũ meragwo maume oh. The rest shuka. Panda huko. Na gari uzime na uweke hand brake. Mwathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, no mwambe mũranwo na andũ arĩa muma ngari. Tondũ andũ mambaga kuma. Nĩ andũ maumaga mbere. He andũ maumagĩra kamwena keho. Maumagĩra rwere. Nacio ngari ikauma. Kaba kaba kaba, rĩu wathiĩ ũkĩrora mũndũ waku kĩ. Rĩu mistake ĩrĩa mũndũ angĩka kuma ferry nĩ aume ngari atige thimũ. Exactly, atigĩte thimũ ha? Atige thimũ ngari-inĩ. Na mũthiaga kũiga jamu harĩa rũgongo mũkĩo, "Tusonge bana wewe." We, toa ngari. Funga njia bana. Namenya ferry nĩ gũkua ngari nyingĩ, we nĩ gũkua 100 rĩkĩ. Rĩu ngari icio cingĩthiĩ cingĩra harĩa rĩ, "Fungua njia bana, mtaonana mbele wewe." At least rĩu gĩthĩna kĩu nĩ gĩgũthira. Gĩgũthira. No that is quite a milestone. Bara ya Ndongo Kundi yahingũrwo na yanjia kũhũthĩka. Yeah, the president will commission it later this month. Hohe okorwo he mũndũ ũtarĩ wathiĩ na ferry, it is good rĩu ũthiĩ nayo, tondũ eventually you might just be, might be phased out in the near future. Ona cia gũthira rĩ, at least rĩu mũhatĩkano ferry-inĩ nĩ ũgũthira. Nĩguo. Ha ferry. Na rĩmwe nĩ ferry nĩ ĩthiaga ũkaigua rĩu we ũtabimenyerete, ũkaigua ndĩrarora harĩa. Ko we umĩte rũgongo rũrĩa tumĩte rĩ, he kaũndũ mũndũ ambaga gũthitũka kidogo. Ndwĩ ndĩthiaga straight. Ĩthiaga ũũ kĩigua nĩ mauga atĩ kana tũtwara India. Ĩkaragĩthiĩ na Kora. And you know you cannot do anything about it. Ona tondũ ndũire niĩ ndirĩ ndona ndereba wa ferry harĩa akora. Nani. Nginya ũkoria mũndũ ũhana tarĩ waku, "Excuse me, inaendaga hivyo ama ni njia imepotea?" Na sio thweri icio ciĩkũmakia andũ. Sijali, siku moja tulipotea ba tulijikuta karibu Tanzania. Tarudi tu. Tarejelea tu, mbona feri na mafuta basi, kuzama ndo ngumu. Ngai Tanganyika inaendaga kabisa. Wani watokea wapi? Tulikuwa tunaenda pale Ndiani na inaona ikienda, usijali tena, siwe baharia, kila mtu hapa anajua kuogelea. Wai sijui, Kũmakia makĩria. Wai sijui, usijali. Siku moja tumeabiri feri hivi inkwena, tulijikuta Roysambu. Ngai, mulinjipata Luisambu. Ngai na hii hii macoa usiji manageria mũndũ guoya ani ũiguaga mũndũ akwĩra atĩ wewe kwĩ andũ maikaraga igũrũ na ngĩ thĩ. Wewe usikaribia hapo utavutwa na maji wewe. Ona mũndũ acoka nginya gũkũ gatagatĩ. Nĩ ũkũgucio nĩ maĩ. Utavutwa na bahari wewe, bahari vuta mtu bana, wacha kuegemea hapo babu. Kora andũ meta no thĩ eherai hau ũngĩigua makiuga ũguo na nĩ ũratũri mũno rĩ. Nyamũ ĩno anga ti njega. Na nĩ nĩ ma maĩ no makũ nĩwona ta marakũgucia. Yes. Ah. Feri. No nyamũ ĩyo ĩ mũrũgongo nĩ yambaga gũkũmakia kwanja rita rĩa mbere. Ĩgũgũtica. Kwanja mũingĩrĩte na ngari rĩ, ũkona ciroka na nĩ ici citũbamba tũnini rĩ, ciambaga gũthiĩ ũũ. Ĩ nĩ ũndũ wa approach. Yes. Ĩngĩthiĩ straight. Ĩngĩthiĩ straight ũgũtiga bamba hau na kuma no taguo. Ah. Anyway. Auga atĩrĩrĩ andũ a kũrĩa Mambatha magĩkũwoni no nduri kũrĩa utashangaa feri wewe, utashangaa feri babu we. Tanikoma kiume na gari usukume. Ah. Ĩragwo Kenya. Ũbanga tũtwarũrũke kĩanda. Yes. Kĩanda nakĩo kĩendaga ningĩ ũthiĩ naguo mũhuko wĩna ũndũ ũrauga. Yes. Tondũ kũndũ kũu ngiri nĩ ĩthiraga narua mũno. Na kĩendaga karũndi trip mũngĩhota. Bara nĩ ĩrĩ cama. Nayo ngarama. Na mĩcoke nayo nĩyo ĩritũhaga. Yes. Thaa 10:46.